Riri arutwo aria marekire KCPE matanyitwo kumenya thukuru iria meguthii. Aciari na atongoria matiganite kaunti-ini ya Kiambu ni maikite ihoya kuri ministry ya githomo gutabania Mihang'o yo na njira ya waragania niguo kuhe arutwo mieke ya guthii thukuru cia wendi wao hatari kumathutukania. Kiria kingikorwo kiho kinene ri athie thukuru iyo arenda guthii no angikira guthii no ne thukuru ingi njega tutingikirakara. Wale ambao wametoka katika shule za kibinafsi waweze pia kuingia katika shule za upili na kuwe na usawa, ili hawa wanafunzi wasione ya kwamba hata sisi wanapoona ya kwamba hata sisi tumetoka katika nchi ya Kenya, kuwe na usawa. Muigite arutwo kumwo kanyaga guthie thukuru cia wendi wao ni gucungagiriria arutwo gute mwihoko mathomo-ini na makambiriria gucoka thiki mathomo. Inge huka ndongoria ri itikinyagira nyeki na ciana cito ingikorwo ni ciahituka na citigwetikirio thiini wa macukuru maria manene kana meigweta kuria macagurite ni kuonania ati hena discrimination. Uria wari mubunge wa atumia kaunti-ini ya Kiambu Ananyokabi nibyo tongoretie hari guikia ritana riri guku akiuria thirikari kuiga muharini wa mbere arutwo aria marekite wega kaunti-ini ya Kiambu kanya-ini ga kuona thukuru cia gikiro kia national iria ire kaunti-ini iyo. Oguo turekire uhoro wa division of revenue kana tukigeria muno thiini wa bunge ati besha ithiage kuria kwina andu kana kuria kwina wingi wa andu ona cio cukuru ciana ciahituka nigetha inegene riri rithirathire ati uhoro wa ciana citu ni ihitukaga no macukuru maria metagwo matitwaragwo cukuru ya national. Nakuo kaunti-ini ya Nyeri murutwo uria urari wa kanana guothe bururi-ini kigeranio-ini giki Margaret wa ruguru kuma thukuru-ini wa muthingi wa Karati na DB na max 429 ni gukorwo akiamukira uteithio wa marihi ma mathomo make ma secondary na university thutha wa uhoro gutambati aciari ake matire na hinya wa kumuthomithia. Support ya aciari alimu nio nginya iratumire tu perform wega uguo nginya twi muci during the corona period alimu matũteithagia guthoma online na our MP ni aratuheire buku o mundu na nturarivisaga nayo na ni atuteithirie muno. Mbere ni mwana mwathiki tutire twacokaniria nake ni undu wa kaundu ndimwirite gaka ndikwenda ngakora no kwareka tutire twakorwo na argument ya muthemba tocio. Githomo giake reke tuge covid yoka kuringana na mawira ati ni macokire thi ni twaiguaga tukarigwo mbeca ici toro no agahituka ari agathie ku no hari kiuga ndamwira ona wahituka Ngai no akaheana njira cia kuria mbeca ikoima na ngacokia ngatho ni tondu no turamenya no kuthoma nginya riu. Uteithio uyu ugukorwo kihano ni mubunge wa Mathira Rigathi Gachagua amunyina wa mwana uyu uhoruragia matunda Karatina na keithe ni mutumi wa nguo. Ndaria na aciari ake metikire manginjitikiria njoe mwiritu uyu ndimuthomithie kuma form 1 nginya form 4 ona guthie mbere athome nginya haria agakinya na ni njoni ya guthie kuraihu. Uhotani wa waruguru ni wakungũirwo na njira nene kaunti-ini ya Nyeri makiria Mathira ni kuriukia ngumo ya Mathira ma githomo no teithio uyu ni uhete waruguru mwihoko wa guthie thukuru ya wendi wake handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara.